Wakere kiumia giki thutha wa mucemanio na atongoria a ciama inya iria cionanitie wendi wa kumba ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, atongoria aya manĩrĩire kwambĩrĩria mĩtaratara ya kuma ngwatanĩro-inĩ ya NASA nĩguo mekĩre hinya mbathi ĩno ĩrĩa maugĩte nĩyo ĩkamaringia ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Officially it will be announced, but to form One Kenya Alliance, the principals of the three parties must leave NASA and KANU must leave Jubilee. And that is why there are many of us, including those in Jubilee, who are keen to look towards the future. Life does not look back. The NASA members here have spoken. They have said NASA is part of their history. No gũtĩrio kwa mũcemanio wa bata wa mũthenya wa Jumaa ũrĩa ũragĩrĩirwo nĩ kũrehe hamwe ambunge na maseneta ciama cia ANC, Ford Kenya, Wiper na KANU nĩ wĩkĩrĩirwo nganja kuona ndũmĩrĩri-inĩ yao ya mũthenya wa kerĩ yonanirie ũrũmwe wa andũ meharĩrĩirie kũnina ũhiki wao na NASA na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ciama cia Ford Kenya na ANC nĩicemanĩtie na memba acio kwarĩrĩria mwerekera wacio wa ũteti na makaiguithanĩria kũrũmĩrĩra njĩra ya One Kenya Alliance, na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ mĩcemanio ya ciama cia Wiper na KANU ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũciruta ngwatanĩro-inĩ ya Jubilee nĩguo onacio cikorwo mĩbango-inĩ ya One Kenya Alliance. We have already said that politically NASA is not a viable idea. We've already gotten ourselves out of that organization, but any negotiations are going to center around accountability of our past relationship. Ngwatanĩro ĩno ĩrerĩkana nĩ ĩkoretwo na ciũria cia kana no ĩtuĩkanie makũmbĩ ma ũteti ĩtarĩ na ũnyitanĩri wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. No na ĩrĩ na kĩriga gĩkĩ ũnyitanĩri wao na Odinga wahota kwaga gũkinyanĩra kuona mamũhete mũkana wa kwaga gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president angĩkorwo megũkorwo rũmwe, tondũ kũringana nao nĩ mamũnyitĩte mbaru maita merĩ na rĩu nĩ hĩndĩ yake ya gũcokia guoko, ona gũtuĩka atongoria a ODM maugĩte kure kana kware no nginyagia magakorwo irebe-inĩ. Na mimi nawania kiti ya urais kwanza ya ODM. Twende tufagie wote, wengine wote out. Kama sio Oparanya ni mimi, na kama sio mimi ni Raila, na kama sio Raila ni nani? Ni mimi. Lakini tutang'ang'ania hapo. Mwena-inĩ wake Raila Odinga ahocetie mwĩhoko wake mĩario-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirie ya gũthondeka ũiguithanio wa ũteti na Jubilee, akĩhoka wona eka ũũ nĩ egũkorwo na irathimo cia President Uhuru Kenyatta na agĩe na kura nyingĩ kuma gĩkabũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.